Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩgerera ihinda-inĩ iritũ rĩa kĩwonjoria kumana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 oro ũndũ ũmwe na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ. No rĩu bũrũri nĩ wanjĩrĩirie gũcokereria kĩwonjoria makĩria thutha wa Kenya kuonania ũhoti wa kũiga thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Peter Gitau ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Olive akiuga atĩ thayũ ũyũ nĩ ũrathondekire mũthingi mwega kũrĩ onjoria. Investors makao matarĩ certain atĩ ũhoro wa ũrĩa gũgũkorwo, no nĩ ngwenda gũcokeria othe a Kenya we mũndoreri na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũndũ wa mbere nĩ twahotire kũiga thayũ mbere ona thutha na hĩndĩ ya gĩthurano ona thutha wa gĩthurano, na tondũ thayũ nĩguo tũmaga andũ mahote kuonjorithia, thayũ nĩguo tũmaga kĩndũ gĩkahota kũrutwo haha gĩgatwarwo harĩa hangĩ, nĩyo ĩtagwo nĩyo ĩtuĩkaga nĩyo biacara. Gitau augĩte atĩ rĩu ona igithia kĩmabũrũri nĩ magĩte na mwĩhoko wa kũigithia na Kenya, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũnyita itemi rĩnene harĩ gũthondeka mĩeke ya gũkũria wonjoria wa bũrũri. Economy itũ yahota nĩ kũhota gũkũra kuma from 7.5% GDP per annum. Na ũndũ ũcio nĩ kuga atĩ nĩ gũkũgĩa na andũ aingĩ mena hinya wa kũhota kũgũra. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agathĩrĩirie mũbango wa thirikari kwanjĩrĩria ũheani wa ngombo kũrĩ Akenya kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Hustler, akiuga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩkũhotithia ona Akenya gĩkĩro gĩa thĩ kũgĩa na ũhoti wa kũgũra na kũigithia. Twĩna Hustle Fund ĩrĩa ĩkĩtie gũka nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũcio ũtahota ku access ngiri ĩyo ĩmwe rĩ, ahote hihi kwanjĩrĩria biacara ya gũcina mbembe, ya kwendia matumbĩ, tondũ mũndũ wa matumbĩ aragĩbatara o hihi ture ĩmwe ya gũkĩambĩrĩria na gwĩcamũkia na gũkĩmendia. Mũndũ ũcio nĩ hihi ena kamweke onake ga gwĩkũria. Ũguo ũndũ ũcio tubanjĩtie kuma na thĩ, andũ othe nĩ gũgũkorwo kwĩna ũhoti na hinya wa kũgũra. Ona kũhana ũguo, Gitau nĩ orĩtie Akenya kũgĩa na mũtugo wa kũigĩra mũthithũ, akiuga atĩ noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhotithia mũndũ gũkinyũkia ikinya ũigithia-inĩ, na ningĩ akoria thirikari ĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na tabarĩra citiganĩte cia ũkũria wa matũra makĩria kũrĩa gũtahingũkĩte, ĩno akiuga nĩ njĩra ya gũteithĩrĩria gũkũria wonjoria. Kahinda-inĩ gaka nĩ gakuona gwĩbanga ũrĩa ona ũkũhota gwĩtwarithia na mbere maũndũ-inĩ maku ma ũigithia. Na ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa make sure wĩna discipline ya gũ-save, tondũ through savings nĩguo ũngĩhota kũ-invest. Hamwe na ũguo, Gitau nĩ orĩtie thirikari kũhĩka mĩhang'o ya kũgathĩka mĩtambo ya ũheani wa title thĩinĩ wa kaunti ciothe nĩguo kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.